Ũhũthĩri wa sanitizer gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũtakoretwo ũkĩyũkio na njĩra nene hau kabere, o nginyagia rĩrĩ mũrimũ wa coronavirus ũrakinyire gũkũ bũrũri-inĩ, na bata wa sanitizer ũronekana kuongerereka na gĩkĩro kĩnene, o nginyagia ciranjia kũgĩa na ũnyihu. Na rĩu thirikari kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũnene wa motungata ma mũingĩ Joseph Kinyua, yugĩte nĩ kwanjĩrĩria gũthondeka sanitizer na iria cikũheanwo tũhũ kũrĩ mũingĩ. Ikinya rĩrĩ rĩa thirikari rĩũkĩte o rĩrĩ mũingĩ naguo ũronekana kwaga kũgĩa na ũtaũku wa kũigana wĩgiĩ sanitizer ĩrĩa mabatiĩ nĩ kũhũthĩra, na amwe ao makanjĩrĩria gwĩthondekera, na arĩa twaranĩria nao magĩtũtarĩria gĩtũmi kĩao gũkorwo magĩthondekera. Wathiĩ matuka-inĩ wĩna goro mũno, ta rĩu ndĩrarĩ kuo, ndĩroria bei 500 na 600 na angĩ marendia 1000. Kũringana na ũrĩa tũraruta witũ, tũtingĩhota kũ afford kũgũra thabuni ũcio, wĩna goro mũno. Ikinya rĩrĩ rĩa thirikari rĩũkĩte o rĩrĩ mũingĩ naguo ũronekana kwaga kũgĩa na ũtaũku wa kũigana wĩgiĩ sanitizer ĩrĩa mabatiĩ nĩ kũhũthĩra, na amwe ao makĩanjĩrĩria gwĩthondekera, na arĩa tũraranĩria nao magĩtarĩria gĩtũmi kĩao gũkorwo magĩthondekera. Na thabuni wĩho wa gũthondekwo wa maĩ tũtiũĩ ũrĩa ũthondekagwo, no twaikaikara mũndũ akaigua ta arararakwo gũkũ moko na maitho ũrona nginya mũndũ nĩ araigua ta ũkũigua gatoro, ũkaigua gũcũngĩrĩra nĩ ũndũ wa thabuni ũcio tũra affect mũndũ kaũndũ keho. Oho nĩ mongereire atĩ rĩrĩ marahũthĩra mathabuni maya nĩ maracũngĩrĩria mũrarako wa moko, ũndũ ũrĩa mataramenya ũma kana indo iria marahũthĩra gwĩthamba moko nĩ cikinyĩire ikĩro nĩguo kũmagitĩra kumana na mũrimũ ũyũ ũgwati. Andũ a chemist matwĩrire no tũhũthĩre, na niĩ ndĩrarĩ kuo na ndĩroria, ndĩrerwo no ũtukanie spirit na ũtukanie na maguta maya metagwo glycerin. Ĩĩ. Ataaramu a maũndũ ma ũgima wa mũingĩ mathiĩte na mbere na kũinyiria njĩra ya gwĩthamba moko nĩ ĩbatiĩ mũno hoka nĩ gũthingatithia ũtheru, na kũngĩkinya mũndũ nĩ akũhũthĩra sanitizer agatarwo gũkorwo na ĩrĩa ĩbatiĩ. The acid, the ascorbic acid, na acid wa ndimũ ndũngĩtĩkĩria virus cikũre. No ũguo ti ta kuga atĩ tũ replace sanitizer na ndimũ, tondũ nayo ndimũ rĩ, side effect yayo rĩ nĩ kũrĩa cells ici cia igũrũ, no ĩ corrode cells, ngothi igũrũ ĩcine. Ona nokĩo tũroiga atĩrĩrĩ, ona gũgĩthondekwo hand sanitizer rĩ, imenyererwo pH na imenyererwo itigakauce ningĩ ngothi mũno, tondũ no icũnũre. Ihinda rĩrĩ Akenya makiuga atĩ mena mwĩhoko atĩ ikinya rĩrĩ rĩa thirikari nĩ rĩgũtwarithio na ihenya o ũrĩa kwahoteka, na nĩguo mũrimũ ũyũ ndũgathiĩ na mbere na gũtherema makĩria ma andũ 7 arĩa mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Njeri wa Gĩtaũ.